Githomo kia mbere guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Efeso 4 kamwari ka 7 nginya ga 16. Ithuothe o mũndũ nĩ ahetwo kĩheo kĩa mwanya kũringana na ũrĩa Kristo aheanĩte, o ta ũrĩa Maandĩko moigĩte atĩrĩ, rĩrĩa ambatire igũrũ nĩ atongoririe andũ arĩa atahĩte, akĩhe andũ iheo. Rĩu-rĩ, kuuga atĩ nĩ ambatire igũrũ nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga atĩ ambire gũikũrũka nginya gũkũ thĩ kũrĩa kũriku mũno. Koguo ũcio waikũrũkire nowe wacokire akĩambata igũrũ, o igũrũ mũno nĩguo akoragwo kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ. Nĩwe waheire andũ a thĩ iheo, agĩthuura amwe matuĩke atũmwo, angĩ anabii, angĩ ahunjia ũhoro ũrĩa mwega, angĩ arĩithia a andũ, na angĩ arutani. Ekire ũguo nĩguo ahaarĩrie andũ othe a Ngai nĩ ũndũ wa wĩra wa gũtungata, nĩgetha ekĩre hinya mwĩrĩ wa Kristo. Koguo ithuothe nĩ tũgakinyĩra ũrũmwe wa wĩtĩkio na ũmenyo wa Mũrũ wa Ngai, tũkĩgĩe na ũgima, tũkinyĩre ũgima o ta ũrĩa Kristo we mwene akoragwo naguo kũna. Tũtigacoka gũtuĩka ciana iria ithinĩkanagio na mbere na thutha, na ikagagio nĩ rũhuho o ruothe rwa morutani ma andũ arĩa mahenanagia, arĩa matũmaga andũ arĩa angĩ mahĩtie na ũndũ wa mawara marĩa mahũthagĩra. Handũ ha ũguo, tũngĩaragia ũhoro wa ma tũtongoretio nĩ wendo, no tũkũre tũhanane na Kristo, ũrĩa arĩ we mũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũndũ wa hinya wake, ciĩga ciothe cia mwĩrĩ nĩ inyitithanĩtio hamwe, na mwĩrĩ wothe ũkohanio nĩ marũngo marĩa ũhetwo. Koguo rĩrĩa kĩĩga kĩmwe kĩaruta wĩra ta ũrĩa kwagĩrĩirwo, mwĩrĩ wothe nĩ ũkũraga na ũkeyaka nĩ ũrĩa wendanĩte guo mwene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩ gũkena ndĩrakenire manjĩra tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani. Nĩ gũkena ndĩrakenire manjĩra tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani. Nĩ gũkena ndĩrakenire manjĩra tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani, magũrũ maitũ rĩu nĩkuo marũngiĩ, ihingo ciaku na thĩinĩ we Jerusalemu. Icokia. Nĩ gũkena ndĩrakenire manjĩra tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani. Jerusalemu o we wakĩtwo ta gĩtũũro gĩtumaine wega, nĩkuo mĩhĩrĩga ĩthiiaga ĩkĩambatagĩrĩra, mĩhĩrĩga o ĩyo ya Mwathani. Icokia. Nĩ gũkena ndĩrakenire manjĩra tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani. Nĩ ũira harĩ Isiraeli, ĩthiiaga kuo gũcokeria rĩĩtwa rĩa Mwathani ngatho, na gũtuĩka nĩkuo kwaigĩtwo itĩ iria cia ciira, itĩ cia ũnene o iria cia mbarĩ ya Daudi. Icokia. Nĩ gũkena ndĩrakenire manjĩra tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa ciugo ciake ciothe, na mwendani ciĩko-inĩ ciake ciothe. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 13:1-9. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ harĩ na andũ amwe arĩa merire Yesu ũhoro wa andũ a Galili arĩa moragĩtwo nĩ Pilato akora makĩrutĩra Ngai igongona. Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, mũgwĩciria andũ acio a kuuma Galili moragirwo ũguo nĩ tondũ marĩ ehia makĩria ma andũ arĩa angĩ othe a Galili? Aca tiguo. Ngũmwĩra na ma atĩ, o na inyuĩ mwaga kwĩrira mehia manyu, mũgakua o tao. Nao andũ arĩa 18 magwĩrĩirwo nĩ nyũmba ĩrĩa yarĩ ndaaya thĩinĩ wa itũũra rĩa Siloamu magĩkua. Mũgwĩciria atĩ ũguo nĩ kuonania atĩ marĩ oru gũkĩra andũ arĩa angĩ othe matũũraga Jerusalemu? Aca tiguo. Ngũmwĩra na ma atĩ, o na inyuĩ mwaga kwĩrira mehia manyu, mũgakua o tao. Nake Yesu agĩkĩmahe ngerekano ĩno akiuga atĩrĩ,
Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũndũ wahandire mũkũyũ mũgũnda-inĩ wake, nake nĩ agĩthiaga harĩ guo gũcaria ngũyũ, no ndonaga ona ĩmwe. Agĩkĩra mũruti wĩra wa mũgũnda ũcio wake atĩrĩ, mĩaka ĩyo 3 mĩthiru ndũraga njũkaga haha harĩ mũkũyũ ũyũ gũcaria ngũyũ, na ndirĩ ndona ona ĩmwe. Nĩ ũndũ ũcio ũteme, ndwagĩrĩirwo nĩ gũte mũgũnda wakwa tũhũ. No mũruti ũcio wa wĩra akĩmwĩra atĩrĩ, mũnene, reke tũtige kũũtema rĩu, nĩtũreke ũikare mwaka ũngĩ ũmwe tu, ndĩũrĩmĩre na ndĩwĩkĩre thumu. Wakorwo ũciarĩte nĩ wega, no wakorwo ũtaciarĩte, hĩndĩ ĩyo ũkaũtema. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩ atũheaga wega wake ũrĩa ũtũteithagia kũrutithia iheo iria atũhete wĩra, na tũtarĩ na wega wa Ngai tũtingĩhota gũciara maciaro mekũmũkenia. Na tondũ Ngai nĩwe watũmbire na agĩtũiga gũkũ thĩ, nĩ arenda o hĩndĩ ĩrĩa angĩũka akore mũtũrĩre witũ wĩ mũkinyanĩru na wĩna matunda ma ũthingu. Na tũrĩ arathime tondũ Ngai witũ nĩ mwega, na nĩ oĩ ũhũthũ witũ, na nĩ atũkiragĩrĩria mũno ena wetereri mũingĩ, nĩgetha twĩrire mehia maitũ na tũmũcokerere. Ngĩkwĩhokera mahinda marathime, reke ũkirĩrĩria kwa Ngai gũkorwo gwĩ kamweke gaku ga kwĩrira. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.